Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Catherine wa Alexandria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Danieli 6:12 nginya 28. Thutha ũcio nĩ maathire mbere ya mũthamaki makĩmwĩra atĩrĩ, Mũthamaki witũ, githĩ ndwekĩrire watho thaĩri atĩ matukũ 30 marĩa mekũrũmĩrĩra mũndũ ona ũrĩkũ angĩgatha thayia ngai ĩngĩ ona kana mũndũ ũngĩ otiga we nĩagaikio irima rĩrĩ na mĩrũthi? Mũthamaki agĩcokia atĩrĩ, ĩni, na nĩ watho mũrũmu kũringana na watho wa Amede na Perisia ũrĩa ũtagarũragwo. Andũ acio magĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Danieli, ũmwe wa andũ arĩa matahĩtwo kuuma Juda, ndakũhete gĩtĩo ona ndathĩkagĩra watho ũrĩa ũhĩtũkĩtie. Ahoyaga maita 3 mũthenya o mũthenya. Mũthamaki aigua ũguo akĩigua kĩeha mũno na agĩtua na ngoro yake ahonokie Danieli. Athire na mbere akĩgeragia ũrĩa angĩamũhonokirie o kinya riũa rĩgĩthũa. Thutha ũcio andũ acio magĩcoka marĩ hamwe kũrĩ mũthamaki makĩmwĩra atĩrĩ, Mũthamaki witũ, menya atĩ nĩ watho wa Amede na Perisia atĩ gũtirĩ watho mũthamaki ahĩtũkĩtie ũngĩgarũrwo. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki nĩathanire na Danieli akĩnyitwo na agĩikio irima rĩrĩ na mĩrũthi. Nake mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtũire ũtungatagĩra arokũhonokia. Nĩ kwarehirwo ihiga na irima rĩu rĩgĩkunĩkwo. Mũthamaki akĩhũra ihiga rĩu mũhũri wake ona wa anene ake nĩgetha gũtikoneke mũndũ wa kũhonokia Danieli. Mũthamaki agĩcoka gwake mũciĩ na ũtukũ ũcio ndonire toro kana akĩrĩa irio ona kana agĩkenia na njĩra o ĩrĩkũ. Kwaroka gũkĩa, mũthamaki agĩũkĩra agĩthiĩ ahanyũkĩte irima-inĩ rĩrĩa rĩarĩ na mĩrũthi. Akuhĩrĩria irima-inĩ kũrĩa Danieli arĩ, akiuga na mũgambo wake atĩrĩ, Danieli, ndungata ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra rĩ, nĩ arahotire gũkũhonokia harĩ mĩrũthi? Nake Danieli agĩcokia atĩrĩ, Mũthamaki, ũrotũũra tene na tene. Ngai wakwa nĩ aratũmire mũraika wake arahinga mĩrũthi tũnua. Ndĩnahutia ona hanini nĩgũkorwo ndirarĩ na mahĩtia mbere ya Ngai. Ningĩ ndirĩ ihĩtia njĩkĩte mbere yaku we mũthamaki. Mũthamaki nĩakenire mũno na agĩathana Danieli arutwo irima. Danieli nĩarutirwo irima na makĩona atĩ ndarĩ handũ ahutĩtio ona hanini, nĩgũkorwo nĩehokete Ngai wake. Mũthamaki nĩathanire atĩ andũ arĩa othe macukĩte Danieli manyitwo nao ene mena atumia na ciana ciao maikio irima rĩrĩ na mĩrũthi. Na rĩrĩ, ona matakinyĩte gĩtina kĩa irima, mĩrũthi ĩkĩmoimĩrĩra othe na ĩkĩhehenja mahĩndĩ mao. Mũthamaki Dario nĩacokire kwandĩkĩra andũ a ndũrĩrĩ, iruka na thiomi ciothe cia thĩ atĩrĩ, mũroingĩhĩrio thayũ. Nĩndaruta watho atĩ kũrĩa guothe njathanaga, mũndũ o wothe etigagĩre na atĩage Ngai wa Danieli. Ngai ũcio nĩ Ngai ũrĩ muoyo, egũtũũra athanaga tene na tene. Ũthamaki wake ndũgathario ona rĩ, ningĩ wathani wake ũgũtũũra tene na tene. Ahonokagia na akaruta andũ ũgwati-inĩ, ekaga magegania na akaringa ciama kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Ningĩ nĩahonokirie Danieli ndakoragwo nĩ mĩrũthi. Danieli agĩkĩgacĩra o kũgacĩra hĩndĩ ya ũthamaki wa Dario ona ya ũthamaki wa Kairasi ũrĩa Mũperisia.
Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma ibuku-inĩ rĩa Danieli 3 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ wa kũganagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Mwathani nĩ wa kũganagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Ime na ira kumiai Mwathani, mũgocei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Mbaa na heho kumiai Mwathani, mũgocei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Gĩcokia: Mwathani nĩ wa kũganagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Ũtukũ na mũthenya kumiai Mwathani, mũgocei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Ũtheri na nduma kumiai Mwathani, mũgocei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Gĩcokia: Mwathani nĩ wa kũganagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Rũheni na matu kumiai Mwathani, mũgocei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Thĩ yothe ta nĩ kumie Mwathani, mũgocei na mũmũtũũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Gĩcokia: Mwathani nĩ wa kũganagwo na gũtũũgagĩrio hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ikaraga wĩiguĩte na ũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe, tondũ ndũĩ kahinda karĩa Mũrũ wa Mũndũ agacoka. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 21, 20 nginya 28. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ: rĩrĩa mũkona Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ thigari, hĩndĩ ĩyo mũkamenya atĩ ihinda rĩayo rĩa kwanangwo rĩ hakuhĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa magakorwo Judea nĩ makorĩra irĩma-inĩ, na arĩa magakorwo thĩinĩ wa itũũra moimagare, nao arĩa magakorwo nja yarĩo matikanatonye thĩinĩ warĩo. Nĩ ũndũ matukũ macio nĩmo magakorwo me ma kũherithanio, nĩgetha maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo mahinge. Kaĩ atumia arĩa magakorwo na nda na arĩa magakorwo makĩongithia hĩndĩ ĩyo nĩ magakorwo na thĩna-ĩ! Nĩ ũndũ gũkũ thĩ ĩno nĩ gũkagĩa na kĩeha kĩnene, na marakara ma Ngai nĩ magakinyĩra andũ aya. Andũ amwe nĩ makoragwo na hiũ, nao arĩa angĩ matahwo matwarwo mabũrũri-inĩ mothe. Andũ arĩa matetĩkĩtie makarangĩrĩria Jerusalemu kinya rĩrĩa matukũ mao makahinga. Nĩ gũkagĩa na imenyithia riũa-inĩ, mweri-inĩ na njata-inĩ. Nakuo gũkũ thĩ andũ a mabũrũri mothe nĩ magathĩnĩka, metigĩre mũrurumo wa iria na makũmbĩ ma maĩ. Nao andũ nĩ makaringĩka nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, metereire kuona ũrĩa thĩ yothe ĩkũhana. Nĩ ũndũ monene mothe ma igũrũ nĩ makenyenyio. Hĩndĩ ĩyo Mũrũ wa Mũndũ nĩ akoneka agĩũka thĩinĩ wa itu, ena hinya na riri mũingĩ. Rĩrĩa maũndũ macio makambĩrĩria gwĩkĩka, mũkambararia mĩtwe yanyu, mũrorie maitho manyu na igũrũ, nĩ ũndũ ũhonokio wanyu nĩ ũgakorwo ũkuhĩrĩirie. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũthenya wa gũcoka kwa Mwathani ũgakorwo wĩ wa gĩkeno kũrĩ arĩa metĩkĩtie na wa kĩgirĩko kũrĩ arĩa mamũregire.
Hĩndĩ ĩyo Ngai nĩakahonokia andũ ake, o ta ũrĩa ahonokirie Danieli aikio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Yesu atwĩra atĩ, ona tuona mwanangĩko woka thĩ, tũroragie maitho maitũ na igũrũ, tweterere mũhonokia witũ. Kwoguo tũtigetigĩre, no tweterere gũcoka kwa Mwathani twĩna wĩtĩkia na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũrania nake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.